Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwirori wa Theophilus TV ni ndakugeithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Hamaritwa ni Apostle Ruben ndi muhonoku na ni nyenda Kristo. Ndoka gugwitira our worship experience iria turecemanagia nawe o Sunday ya keri hari mweri, o Sunday ya keri hari mweri tukacemania nawe tugathaitha Ngai guku thiini wa kigongona kia Theophilus Church 44. Theophilus Church 44 tulicemanagia guku tukambararia Ngai na tukamutia na tukamwambararia, na nikio hindi iria twarugamia moko maitu tukimugoca na kumuthathaia tukoragwo tukiunanga bakuri cia kiroho cia ufumba iguru ria Jesu. Mutarariko wa ugoci witu uyurite thi yothe na ugakinya ngoro ya Ngai. Ni ukanyitanira na Theophilus Band tukimuthathaia. Ninasongea Yesu, ninasongea chini ya miguu yako Baba, ninasongea na tukimuhoya nama na roho. ngoro ici tu tumete cikinyithie magoro mao thiini wa kigongona giki Ngai. Oromaririkana tu hwaini wa umuthi, ororirikana ngoro ciao hwaini wa umuthi Ngai, ororirikana mabatara ma ngoro ciao Ngai. Ororirikana tu kiria maturite mahoyagira itho-ini tu Ngai. Ndaguthaitha tu mutura muoyo, itikira tu hwaini wa umuthi tu Ngai kuhingia tu meririria ma ngoro ciao mutura muoyo. Itikira tu Ngai kuhingira tu meciria Ngai. Ndaguthaitha tu Ngai. Oroho ni ukanyitana na ndungata ya Ngai tukigayana na tukirianira kiugo kia Ngai mutura muoyo. Ati akigaruru kuria ahanaga na uthio na uthio wake ukiara tariua, ati arire take oria tugaga ati rimwe ni riaraga rikaga ukiara thuno ciage guguota maguotaga tondu ndurara nduranyita kiu marako discuss tondu bado hauna na nini, bado janga ukinga watafunga ati we ucio tutimuorotaga waota kuorota karage keke. Ni ukanyitanira na ithui kiumia gia keri kia mweri wa 11 thiini wa kanitha witu wa Theophilus Church Githurai 44 wona ciahanda thaa 10 cia hwaini. Theophilus TV ni kigongona kia Ngai, wenda kiugo kia ma kia uthingu na utheru, wirorere Theophilus Murata wa Ngai. Theophilus TV ni kigongona kia Ngai, wenda kiugo kia ma kia uthingu na utheru, wirorere Theophilus Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wemo garorania, yo
wanoke wemugarurania yugarurite wewe mushenjia yoshenjetie wewe muthambia ni uthambitie kiria kirarigiko gigathera wemugarurania yugarurite wewe mushenjia yoshenjetie wewe muthambia ni uthambitie kiria kirarigiko gigathera. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twatia na twambararie ritwa riaku, ritwa riria riri hinya na ritwa riria riri uhoti. Twakwambararia, twagutogeria, twakunenehia na twaguthathaya, na tukoretwo twi nawe thiini wa monthly prayers ugeka maundu manene Ngai. Twakuraha, twakwambararia, twaguthathaya na twakunenehia. Nĩ tha ciaku Ngai, imegharimu mkono wako, nguvu zako, neema zako, rehema yako. Tunakushukuru ishie milele. Twakunenehia muno, tikwagirira twagereire, nĩ tha ciako. Twakuhe ugoci, twakwambararia tu. Wewe Ngai ugutura wi Ngai, no tuire wi Ngai. Ti kawaida utogwereirie thiri ciothe igũno theru na ũhoro wa ma. Ti kawaida, ti kawaida. Nĩ tha tu kumenya wi kuo, kumenya wi muoyo, kumenya wi muoyo, na kumenya nowe Ngai nĩ wetu. Amũkĩra ũgoci kũrĩ andũ mohire mĩrigo, mathiĩ ũgo-inĩ, ũragũri-inĩ, kũrongoria irĩma, kũrongoria riũa, arĩa angĩ kũrongoria andũ. No twĩ haha nĩ tondũ waku tu, nĩ tondũ waku.
nĩ tondũ waku. Kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ haha nĩ tondũ waku. Nĩwe tũkire gwetha. Ithuĩ tũgũtũguũrĩria tu, gũtwĩhithũrĩria hitho iria cirĩ ũhitharu-inĩ, ũgatũma tũkũmenye tu, ũgatũma tũgũtaũkwo, tũkamenya nĩ kũrĩ njĩra ciomotho cia kũrongoria ngai cia mĩhianano, no ũkamenya, ũgatũma tũguũkĩrwo nĩ njĩra ĩno njeke, njĩra ĩno ya ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Twakwambararia tu, twakũnenehia tu, twagũtũgĩria tu, twakũgoca tu, nĩ gũtũmenya tu tũtaũkĩrwo nĩ njĩra yaku, nĩ gũtũma tu tũkũmenye, nĩ gũtũma tu tũkũrongorie, nĩ gũtũma tu tũkũinamagĩrĩre. Ngai witũ nĩwe twathathaia, Ngai witũ nĩwe twambararia, Ngai witũ nĩwe twanenehia. Ũtũmĩte tũkũmenye, ũtũmĩte tũmenye njĩra ya ciaku, ũtũmĩte tũmenye kiugo gĩaku, ũtũmĩte tũmenye nyĩmbo ciaku, ũtũmĩte tũmenye ũrĩa ũthathaiagwo, ũtũmĩte tũmenye ũrĩa ũhoyagwo, ũtũmĩte tũmenye ũrĩa wĩinamagĩrĩrwo. Nĩwe ũtũmĩte kĩgongona kĩa matu-inĩ tũmenye ũrĩa wĩinagĩrwo, tũmenye ũrĩa wĩragwo, tũmenye ũrĩa ũgocagwo. Twagũthathaia mũno, twakwambararia mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai. Tumũra kanua gaku ĩra Ngai nĩ wega, nĩ gũtũma tu akũmenye tu. Ndagũtĩĩa, ndakwambararia, ndakũgoca tu kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndakwambararia tu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ gũtũma tu ngũmenye. Thank you, thank you Ngai wakwa, ũtuĩkĩte tawa wakwa, wa makinya makwa, wa magũrũ makwa, kĩrĩa ingĩrahĩra mũhuro ũyũ wa riũa. Nĩ gũtũma ngũmenye, nĩ gũtũma ndaũkĩrwo njĩra ciaku, nĩ gũtũma ndaũkĩrwo nĩ kiugo gĩaku. Ndagũthathaia tu, ndagũthathaia. Amũkĩra ũgoci. Tũrĩ athuri twakũhe ũgoci, tũrĩ atumia twakũhe ũgoci, tũrĩ anake twakũhe ũgoci, tũrĩ airĩtu twakũhe ũgoci. Amũkĩra ũgoci, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũtũhete ũũgĩ wa gũtonyaga kĩgongona-inĩ, ũtũhete ũũgĩ Ngai wa kũhingũragia kiugo gĩaku, ũtũhete ũũgĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ gĩa kũmathagia ũthiũ waku. Ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakũgoca tu, ndakũgoca tu, nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩ Ngai, no gũtũũra wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩĩtwa rĩaku rĩ hinya, rĩĩtwa rĩaku rĩrĩ ũhoti, na nĩ rĩĩtwa rĩagĩrĩire gũthathaio. Amũkĩra ũgoci, amũkĩra ũgoci. Gĩtĩo nĩ gĩaku Ngai, ũgoci nĩ waku Ngai. Ndagũthathaia mũno, ndakwambararia mũno. We wĩ Ngai, no gũtũũra wĩ Ngai. Ndakũnenehia mũno, ndakwambararia mũno, ndagũtũgĩria mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mũtheru, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire kũgocwo, gwĩtigĩrwo na kwambarario. Ndakũgoca mũno, ndakũgoca mũno,
ndakũgoca mũno, ndakũgoca mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakwambararia mũno nĩ kũhithũrĩria hitho cia matũ-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarario, na rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndihoyaga Ngai itoĩyo, hoyaga Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Niwe tũrongoragia, niwe tũmathagia, niwe twethaga. Ndagũtĩĩa mũno, ndakũgoca mũno nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ mwega Ngai. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire, ndamenya wakwa akũrĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, ti tũgũtũragia andũ, ngathaitha Ngai ti tũgũtũragia andũ, ngathaitha rĩrĩa wanyonire kũhoya nĩndakenire, ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, ti tũgũtũragia andũ, ngathaitha igũrũ, ti tũgũtũragia andũ, ngathaitha Ngai rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire, ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, ti tũgũtũragia andũ, etana igũrũ, ti tũgũtũragia andũ, ngathaitha Ngai. Ũguo nĩguo twoiga nĩ tondũ wĩ Ngai. Niwe watuonirie kũhoya na niwe watuonirie kiugo, tondũ ona rĩrĩa warĩ gũkũ thĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, thutha wa matukũ na mĩthenya 40 ya mathaithana, waumĩrĩrwo nĩ shaitani arĩ we thũ itũ, watuonirie o kũgweta kiugo gĩaku. Nĩ twacokia ngatho, twĩna ngatho nyingĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkwambararia tu na gũkũnenehia. Mwaka ũyũ ndũkoretwo wĩ mũhũthũ, gũtiagĩte mĩambato, gũtiagĩte mĩikũrũko, gũtiagĩte moritũ, gũtiagĩte maũndũ matũmĩte ngoro citũ ciname, no ũkoretwo wĩ hakuhĩ, ũkoretwo wĩ wa mwena witũ. Nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ manini marĩa wĩkĩte, nĩ manene marĩa wĩkĩte, nĩ ũtugi ũtũtugĩte naguo. Ũrogocwo Ngai, ũrogocwo Ngai, ũrogocwo Ngai, na ũroambarario, ũronenehio, ũrotũgĩra, ũrwenyihĩrio nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twakũhe ũgoci ta Theophilus Church. Ndakũgoca mũno, ndakwambararia mũno. Rĩmwe kiugo kĩroiga atĩ mũndũ nĩahoyagĩrwo rũtha agathũngũthio ta ngano katika ndani ya uteo. Ninakushukuru, umekuwa pamoja nasi,
umetupigania, nĩ ũtwarĩrĩirie, nĩ ũtũteithĩtie, nĩ ũtonyete kũrĩ athuri aya. Nĩ twarũgamire kĩgongona-inĩ haha tũgĩkwĩra ũrĩa kũrerwo tũtingĩhota gũthiĩ tũkĩraga o mũndũ tiguo, tũgĩgũthaitha ũtonye meciria-inĩ ma athuri, atumia, anake na airĩtu, ũmahe wĩira ũrĩa ũrĩ wa ma ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwambararia ihiga rĩrĩa rĩathugundĩirwo kũgũtha Theophilus nĩgetha ndĩkanaiguĩke. Ngũgũtĩĩa na ngũgoce kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wĩkĩte ũrĩa wĩkĩte ũrĩ Ngai, wĩkĩte ũrĩa wĩkĩte ũrĩ Mwathani. Twakwambararia na twakũgoca nĩ gũtũhe kanya ga kũgomana. Twambararie rĩtwa rĩaku, tũnenehie rĩtwa rĩaku, twanĩrĩre thĩ yothe, tuge gũtarĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, gũtirĩ ũkona Ngai. Ndagũtĩĩa mũno nĩ kũhingũra mĩrango ya Theophilus, ndakwambararia mũno nĩ gũtũhe athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana kĩgongona-inĩ. Ndakũgoca mũno nĩ gũtũma tũtũngane tũrĩanĩra kiugo gĩaku. Ũrogocwo nĩ tondũ wĩ Ngai, ũroambarario nĩ tondũ wĩ Ngai, ũrogocwo nĩ tondũ wĩ Ngai. Twakũhe ũgoci tu. Nĩ kũrĩ aingĩ macokire na thutha, kũrĩ aingĩ meherire kanitha-inĩ, kũrĩ aingĩ moimire kanitha-inĩ, kũrĩ aingĩ ona tũgeragia kũhũrĩra thimũ matioe, no ndũtwagĩire matigari. Ndwagĩte arĩa ũtigĩte matenyenyekete, marũgamĩte na wĩra waku, me kanitha-inĩ, me online. Ndagũtĩĩa mũno, ndũtwagĩire atungatĩri, ndũtwagĩire athuri, ndũtwagĩire atumia, ndũtwagĩire anake, ndũtwagĩire airĩtu, ndũtwagĩire ciana cia tũĩ na cia tũirĩtu. Twagũtĩĩa mũno, twagũtĩĩa mũno, no ũtũmĩte gũciarĩrĩrwo thĩinĩ wa Theophilus. Ũrogocwo kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũroambarario. Ndakũhe ũgoci wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Twakwambararia tu, twambararia moko maitũ, twakũhe ũgoci wothe, twakũhe gĩtĩo gĩothe, nĩ tondũ wĩ tha, wĩ Ngai mwega. Twakũhe ũgoci, amũkĩra ũgoci, amũkĩra gĩtĩo, nĩ tondũ wĩ Ngai. Warĩtie arĩ we Ngai, ugĩte arĩ we Ngai, wĩonanĩtie arĩ we Ngai, wĩhandĩte arĩ we Ngai. Twagũtĩĩa tu na twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ mwĩhokeku, wĩ mũtheru, wĩ mũnene na wĩ mwagĩrĩru. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ wega. Harĩa hothe ũrĩ, ũrũgamĩte na igũrũ, wĩre Ngai witũ nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega gatũrũme karĩ riri, nĩ wega mũthamaki ũrĩ tha. Ndagũtĩĩa mũno, ndakũgoca mũno, ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria mũno. Amũkĩra ũgoci. Ngoro ĩno yakwa ĩihũrĩtwo nĩ ngatho, ngoro yakwa ĩihũrĩtwo nĩ ciugo cia ngatho, ngoro yakwa nĩ ĩihũrĩirwo nĩ ciugo cia ngatho. Rwĩmbo rwa ngatho rwĩ kanua-inĩ gakwa, ti atĩ nĩ tondũ gũtirĩ na maũru, no nĩ tondũ wĩ Ngai. Thengio nĩ kũrũgama wĩ Ngai, thengio nĩ kwĩhanda wĩ Ngai, thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩonanĩtie wĩ Ngai.
twambararie ndakunenehia muno kigongona kia matu-ini ni tondu wa tha ciaku, ni tondu wa utugi waku, ni tondu wa unene waku. We worship you, Jesus. We give you the glory. We honor your word. We honor your presence, God. We worship you, Jesus. We worship you. Bararia moko maku tukimwira uguo igoro ria mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana wĩmone na cia mawe wĩkaga Jehova wĩmone aiaia wĩmone igũrũ rĩa mothe anĩrĩra rĩngĩ na kanua gaku mwĩre wĩmone igũrũ rĩa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana wĩmone na cia mawe wĩkaga wĩmothe igũrũ rĩa mothe mwĩre rĩngĩ wĩmothe igũrũ rĩa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana wĩmone na cia mawe wĩkaga Jehova wĩmothe igũrũ rĩa mothe twakwĩra wĩmothe igũrũ rĩa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana wĩmone na cia mawe wĩkaga wĩmothe igũrũ rĩa mothe wĩra igũrũ rĩa mbara ciothe igũrũ rĩa ndwari ciothe igũrũ rĩa mathĩna mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana
ũguo nĩguo twoiga wĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai, wĩ igũrũ rĩa mothamaki mothe, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndagũcokeria ngatho, nĩ ndaria kĩrathimo nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku kĩroiga. Ndarathima andũ aya kũringana na uge ũrĩa werire Musa ere Haroni atĩ ũũ nĩguo arĩrathimaga Isiraeli. Ndarathima athuri aya, ndarathima atumia aya, ndarathima anake aya, ndarathima airĩtu aya, ndarathima twana twa tũhĩĩ, ndarathima twana twa tũirĩtu, ndarathima ciana iria cinda-inĩ cia manyina. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Marĩa twĩnao kanitha-inĩ Theophilus Church Njatha-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa twĩnao thĩinĩ wa Theophilus online members, mwena wa Facebook, mwena wa YouTube, mwena wa TikTok, mĩena yothe, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa maratwĩrorera marĩ nja wa bũrũri, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa maratwĩrorera me thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa maratwĩrorera mwena wa Theophilus Television, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ ndarathima andũ aku, na tondũ wĩ mwĩhokeku ũroiga nĩ umaga matua ma ndungata ciaku, atĩ mĩario yarĩtio nĩ mũreki waku nĩ umiumaga thutha na ũkamĩkĩra hinya. Ingĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki tũnyitanĩre na ndungata na ngombe ya wĩra waku Bishop John Gĩthirĩ. Twarathima andũ aya, twarathima kanitha ũyũ waku, twaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrathimo gĩkĩ kĩrokinyĩrĩra wĩra wa moko mao, makũrĩrie wĩra wa moko mao, marathime riumagarĩro, marathime ihũndũkĩro. Rathima ndigitho ciao cia kũmandĩra mũtu, rathima ndigitho ciao cia kũmandĩra maguta, rathima makũmbĩ mao nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ihoya rĩakwa no rĩrĩ rĩmwe tu, marute mathirĩ-inĩ ma iherithia, kũrĩa guothe matonyetio mathirĩ-inĩ nĩ mũcukani. Ndagũthaitha ũhinge mĩanya ya ihera, hinge mathenya ma ihera, mahoro mothe ma ihera, marutage thirĩ haha magatonyia thirĩ haha. Ndagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ, marute mathirĩ-inĩ nĩ tondũ wa tha ciaku, makũre nĩ tondũ wa tha ciaku, marũĩrĩre nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndametĩria financial breakthrough kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ngĩgũtĩĩa na ngĩkũnenehia nĩ tondũ wĩ mwega. Rirũkia mawĩko maku igũrũ rĩao tu Ngai, twĩkĩra wĩira tũnua-inĩ twao, reke matumũre tũnua twao, moige nĩ makwenete. Ngai wakwa mũthamaki ũrĩ tha, Ngai mũthingu, Ngai mũnene, ndagũthaitha tucera kwao mĩciĩ, ndagũthaitha onekana kwao mĩciĩ, gatagatĩ-inĩ ka moritũ mothe, gatagatĩ-inĩ ka mathĩna mothe, cera kwao mũciĩ, wĩonanie kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Ndagũthaitha tu tondũ nĩ ũthaithĩkaga, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha gatũrũme karĩ riri, ndagũthaitha tu mũthamaki ũrĩ tha, ndagũthaitha tu Ngai mwene hinya wothe, cera kwao mĩciĩ, wĩonanie, thamaka kwao mĩciĩ, thamaka mĩtũrĩre-inĩ yao, thamaka nyũmba-inĩ ciao. Nĩ ũĩ maithori mao marĩa mararĩra ũtukũ na mũthenya, magĩgũthaitha nĩ moritũ, magĩgũthaitha nĩ ndwari, magĩgũthaitha nĩ mĩrimũ, magĩgũthaitha nĩ mathirĩ. Mũkaya wao ũrogũkinyĩrĩra, kĩrĩro kĩao kĩrogũkinyĩrĩra, maithori mao marokũhutia. Ndagũthaitha, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha tu, kĩgongona kĩa matu-inĩ
Muthamaki uri tha gaturume kari riri ndaguthaitha na undu wa kiugo giaku ndaguthaitha na undu wa hinya wa kiugo giaku wi Ngai wi Ngai tu macerere monekanire tumura kanua gaku kiu ukoretwo kira Ngai tumura tu mato make matire jinga maitho make matire jereri moko make ti makuhe no maremwo kuonokania ndaguthaitha tu gaturume kari riri ndaguthaitha tu muthamaki uri tha ndaguthaitha tu na undu wa hinya wa kiugo giaku uroigua mathaithana mao marogukinyirira ni tondu wa tha ciaku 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 macerera tu urokinyirirwo ni mathaithana mao mahoya mao marokukinyirira wi giti-ini gia thamaki ndaguthaitha tu uromacokeria ndaguthaitha tu uromahundurira ni tondu wi mwega maigue tu ndaguthaitha tu maigue tu ndaguthaitha tu magarurira miturire ndaguthaitha tu macenjeria miturire niwe ndathaitha tu ndaguthaitha tu gaturume kari riri ndaguthaitha wi Ngai tu wi Ngai tu wi Ngai ndaguthaitha tu ndaguthaitha tu mathaithana mao marogukinyirira aria maragukaira TV-ini ya Theophilus aria maragukaira mwena wa Facebook mwena wa YouTube mwena wa TikTok othe tu ndaguthaitha mathaithana mao maroetikirika giti-ini gia thamaki mahoya mao maroetikirika giti-ini gia thamaki ni tondu wa tha ciaku Ngai ni tondu wa tha ciaku cerera ngoro ciao cerera mĩciĩ yao cerera mawĩra mao cerera mĩtũrĩre yao garũrania nĩ tondũ wĩ Ngai kĩrĩa kĩohetwo kĩohore kĩrĩa kĩohetwo kĩohore kĩrĩa gĩthugundĩirwo kũnina ũrokĩhitha no kĩririkane kĩrĩa kĩhingĩrĩirio ũrokĩhingũrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndagũtĩĩa na ndakũgoca tuanga mĩnyororo yothe haragania mĩnyororo yothe yohete andũ aku matũũre mathĩna-inĩ nĩyo twatuanga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndagũtĩĩa Ngai ndagũtĩĩa Ngai ndagũtĩĩa Ngai thimi ya mũthenya ũmũthĩ ĩkoragwo ĩ mahoya tu ũrokinyĩrĩrwo nĩ kĩrĩro kĩao tondũ twĩ thĩinĩ wa monthly prayers ndagũthaitha igua mabataro mao gatũrũme karĩ riri ndagũthaitha tu cera kwao mĩciĩ cerera athuri ao ũgarũranie
cerera atumia ao gaturuma kareriri ogaroranie cerera Ngai ciana ciao cianake ciana cia iretu twana twa toina twana twa toiretu ndaguthaitha kuria maigite mawira thamaka no cere kuo aria mandikitwo thamaka kuo no cere kuo ni tondu wi Ngai ni tondu wi Ngai ni tondu wi Ngai ndaria kirathimo ngiohora giothe kirohetwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kiria kirahingira irio kuhetukira hinya wa kiugo kia Ngai ni ndakihingurira kiria mutura muoyo kirarumetwo kuhetukira hinya wa kiugo kia Ngai ni ndakirathima thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kiria kirare mathire-ini ni kiohoro thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndagutia ndakugocetu ndakwambararia uria wothe marakwira na tunua twao mathaithana mao marogukinyirira ni tondu wi Ngai ndaguthaitha Ngai ndaguthaitha Ngai ni tondu wi Ngai ni tondu wi mwega ni tondu wi mutugi ni tondu wi wama mahoya maitu umakinyire o Ngai mahoya maitu umakinyire o Ngai mahoya maitu umakinyire o Ngai nikio ndahoya amakinyire o Ngai mahoya maitu umakinyire o Ngai mahoya maitu umakinyire o Ngai mahoya maitu umakinyire o Ngai nikio ndahoya amakinyire o Ngai mahoya maitu umakinyire o Ngai mahoya maitu umakinyire o Ngai mahoya maitu umakinyire o Ngai nikio ndahoya amakinyire o Ngai mahoya maitu umakinyire o Ngai mahoya maitu umakinyire o Ngai mahoya maitu umakinyire o Ngai nikio ndahoya amakinyire o Ngai mwire mahoya mako amakinyire o Ngai mahoya mako amakinyire o Ngai mahoya mako amakinyire o Ngai nikio ndahoya amakinyire o Ngai aya mahoya mako amakinyire o Ngai mahoya mako amakinyire o Ngai mahoya mako amakinyire o Ngai nikio ndahoya amakinyire o Ngai mahoya maitu umakinyire o Ngai mahoya maitu umakinyire o Ngai mahoya maitu umakinyire o Ngai nikio ndahoya amakinyire o Ngai aya mahoya maitu umakinyire o Ngai mahoya maitu umakinyire o Ngai mahoya maitu umakinyire o Ngai nikio ndahoya amakinyire o Ngai aya na rwimbo rwitu rukinyire o Ngai na rwimbo rwitu rukinyire o Ngai na rwimbo rwitu rukinyire o Ngai nikio ndahoya rukinyire o Ngai mahoya maitu makinyire o Ngai mahoya maitu makinyire o Ngai
Rekereria Mwathini Ukwonekana Ndugĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa Ndugĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa Ndugĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe Ndugĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa Ndugĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa Ndugĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe Shayaga ukimwera jetana ningweteka nguonie maundu manene marĩ hinya Ndugĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa Ndugĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa Ndugĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe Ndugĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa Ndugĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa Ndugĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe Nĩ harĩ nũndũ geragĩra ndirĩ o wiki Nĩ ndĩ mũcayo ndayaga niĩ ndĩ wiki Nĩ kũrĩ ruo rũkoragwo ngoro-inĩ Nowe ũngĩmenya tondũ we ndũhithĩkaga Ndugĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa Ndugĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa Ndugĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe Ndugĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa Ndugĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa Ndugĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe
mwirori wa Theophilus TV ni ndakugeithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Hamaritwa ni Apostle Ruben ndi muhonoku ananyenda Kristo. Ndoka gugwitira our worship experience iria turecemanagia nawe o Sunday ya keri hari mweri, o Sunday ya keri hari mweri tukacemania nawe tugathaitha Ngai guku thiini wa kigongona kia Theophilus Church 44. Theophilus Church 44 tulicemanagia guku tukambararia Ngai na tukamutia na tukamwambararia, na nikio hindi iria twarugamia moko maitu tukimugoca na kumuthathaia tukoragwo tukiunanga bakuri cia kiroho cia ubumba iguru ria Jesu, mutarariko wa ugoci witu uyurite thi yothe na ugakinya ngoro ya Ngai. Ni ukanyitanira na Theophilus Band tukimuthathaia. Ninasongea Yesu, ninasongea chini ya miguu yako Baba, ninasongea na tukimuhoya nama na roho. ngoro ici tu tumete cikinyithie magoro mao thiini wa kigongona giki Ngai. Oromaririkana tu hwaini wa umuthi, ororirikana ngoro ciao hwaini wa umuthi Ngai, ororirikana mabatara ma ngoro ciao Ngai. Ororirikana tu kiria maturite mahoyagira itho-ini tu Ngai. Ndaguthaitha tu mutura muoyo, itikira tu hwaini wa umuthi tu Ngai kuhingia tu meririria ma ngoro ciao mutura muoyo. Itikira tu Ngai kuhingira tu meciria Ngai. Ndaguthaitha tu Ngai. Oroho ni ukanyitana na ndungata ya Ngai tukigayana na tukirianira kiugo kia Ngai mutura muoyo, ati akigaruruka uria ahanaga na uthio na uthio wake ukiara ta riua, ati arire ta ki uria tugaga ati rimwe ni riaraga rikaga ukiara thu no ciage guguota maguotaga tondu ndurara nduranyita kiu marako discuss tondu bado hauna na nini, bado ujanga ukinga watafunga ati we ucio tutimuorotaga waota kuorota karage keke. Ni ukanyitanira na ithui kiumia gia keri kia mweri wa 11 thiini wa kanitha witu wa Theophilus Church Githurai 44 wona ciahanda thaa 10 cia hwaini. Theophilus TV ni kigongona kia Ngai, wenda kiugo kia ma kia uthingu na utheru, wirorere Theophilus murata wa Ngai. Theophilus TV ni kigongona kia Ngai, wenda kiugo kia ma kia uthingu na utheru, wirorere Theophilus murata wa Ngai.
ngona nĩguo tariĩ gũthera we mũtheru we Ngai gũthinga we mũthingu we Ngai kwĩhokeka we mwĩhokeku gũtuĩrĩtie ngona ũguo nĩguo tariĩ kuhonania Ngai rĩohananagia kuhonokia Ngai rĩohonokagia gũtuĩrĩtie ngona nĩguo tariĩ gũthera we mũtheru gũthamaka Ngai nĩũthamakaga kũrarama Ngai nĩũraramaga kũhoreria Ngai nĩũhoreragia gũtuĩrĩtie ngona ũguo nĩguo tariĩ ajare kiunaga ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia andũ arĩa mananana kana tondũ mehokete mĩhianano no we ndũtariĩ tongo ithe witũ ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia athamaki arĩa matũire kana anio
Ayaya tondu mehokete mĩhianano nowe ndũtari ĩtoguo ithe witũ ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano nowe ndũtari ĩtoguo ithe witũ ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano nowe ndũtari ĩtoguo ithe witũ. Wow, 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 wow. Ũguo nĩguo atariĩ atĩ ũhoti waku Jehova Ngai atĩ wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano nowe ndũtari ĩtoguo ithe witũ. Wow, ũguo nĩguo atariĩ, ũguo nĩguo ahana. Ndagũthathaia mũno. Arĩ Tuesday mũthenya wa kerĩ watũhe thĩinĩ wa Theophilus Television thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma kĩrĩa kĩambĩrĩirio thaa ĩmwe cia rũcinĩ. Ngai witũ nĩ ndagũthathaia twambanĩire na ndungata ciaku Apostle Ruben na Evangelist George wa Kĩnanda hamwe na producer wa John Kush. Ndamahitha othe thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndagũcokeria ngatho. Ũyũ nĩ ũhoti waku ũraruta wĩra ũcio watũmire ngoro cia thamaki a Egypt cienyenye. Ũcio watũmire atĩ nginya ngoro ya mũthamaki ũgwĩtwo Saũlũ agĩkũrana wĩ Ngai ndũrĩ itherũ, Ahabu akĩmenya wĩ Ngai na ndũrĩ itherũ. Ndagũtĩĩa mũno. Wamakirie no kĩinainie nginya thamaki a Sodom na Gomora makĩmenya wĩ Ngai. Ndakwambararia mũno, ngĩambararia moko makwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa Theophilus Television kũrĩa guothe tũronekana, thĩinĩ wa Theophilus online members kũrĩa guothe tũronekana thĩinĩ wa thĩ yothe, ngiuga wĩ Ngai na wĩ Ngai, ũgũtũũra wĩ Ngai no tũire wĩ Ngai, wĩ Ngai. Ndaroka gũgũthathaia rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngwĩre gũtirĩ ũngĩ ũrĩ na ũhoti tiga wĩ Ngai, gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya tiga wĩ Ngai wakwa, gũtirĩ ũngĩ wĩna wathani ũkĩrĩte waku Ngai. Waikarire gĩtĩ gĩa ũthamaki ndingĩmenya nĩ mĩaka igana, gũtirĩ wanaima na ithabu rĩa kuga atĩ Ngai aikarire gĩtĩ mĩaka igana ũna. Ũhitho ũcio naguo ngagũtĩĩa tondũ wĩ meciria-inĩ maku. Rĩrĩa wambĩrĩirie gũikarĩra gĩtĩ nĩwe ũĩ, gũtirĩ ũĩ rĩrĩa wambĩrĩirie kũmba thĩ, gũtirĩ ũĩ ona noguo ũririe Job ũkĩmwĩra no ũnyonie itugĩ-irĩ inyitĩrĩire thĩ ĩno, akĩrigwo. Nĩ ndagũtĩĩa, ndakwambararia mũno, ndagũtũgĩria mũno gatũrũme karĩ riri. We wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki gĩtamenyekaga no wathondekire gĩtĩ kĩu, wĩkĩriga Ngai wakwa. Ndakwambararia Ngai witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngĩgũtũgĩria mũno gatũrũme karĩ riri, ngĩgũthathaia na ngĩkũnenehia, ngĩkwĩra na rũcinĩ rũrũ wĩ Ngai. Ngoro yakwa nĩwe yaroka kũinamĩrĩra, ngoro yathikĩrĩria nĩ rũrĩri a Theophilus Television nĩwe tũrambararia. Ngai mwĩhokeku na Ngai mũtheru, Ngai mũnene mwene muoyo nĩwe, ona mwene gĩkuũ nĩwe, mwene matu maya tuonaga nĩwe, mwene thĩ no tĩri ũyũ tũkinyangaga nĩwe Ngai, mwene kũrĩa kũriku mũno nĩwe Ngai. Gũtirĩ ũrĩ wahota gũgũtuĩkania thĩ ĩno yothe, gũtirĩ ũrĩ wahota. Ona ithuĩ tũrĩ a Kenya twĩna gabũrũri gaka kanini
tutiri twahota gugathiururuka gothe indi we gwi guoko-ini gwaku thi yothe ati ni ukamithutha eiganire guoko-ini gwaku ni gukiri ngai ungi ungihota gwika uguo ukanyita thi ino yothe na gutire ihiga rigatigwo riikarire riria ringi thi yothe kaiganira guoko-ini gwaku ni ndagutia na guoko-ini kuu gwaku ni kuroiga ati ni njurete muhianire waku guoko-ini gwaku ni ndagogoca ni ndakwambararia nginya thamaki iria ene thi iria marathamaka ni maremirwo gutwikania mabũrũri mao ndakwambararia muno ndakugoca muno mutamburukia wa thi ino rungu guku turi ni mai iguru guku turi ni mai ungienda gutunina ni ta gubucia na gubucoria kwa ritho ndagutia moko maku manyitirire mai iguru na makanyitirira thi ukarekaga tuikare guku thi tukiaganaga na tugikaga maundu maria maragukenia no kiririirie wi giteithigio thamaki ni ndagutia ni ndakugoca ni ndakwambararia ni ndakunenehia na gugutugiria tu maithe maitu maria mari mbirira-ini amwe mathire makiugaga wi Ngai na aria angi no mathire makihoyaga mihianano ndagutugiria muno na ndakwambararia muhihia wa riera riri turahihia mwene muoyo we watuma twage gwitwo cimba na twatuma twitwo kindu kiri muoyo tutinetwo miri ndagutia mwene hinya uyu twinaguo ndakugoca muno we unyitaga andu aria karau ukamahihinya magwiciria makariraga munyihia wa andu niwe unyitaga andu aria meyambararagia niguo uroiga ukamanyihia ndagutia muno na waria menyihagia ukamambararia we wa gwitigirwo gutiri na gutikagia Ngai ungitiga we niwe gitumi gia tukorwo tukiaria ndagutia muno we niwe gitumi gia tukorwo tugikuhunjia ndagutia muno we thuragira andu aria urenda matari kiene ukamateithia wiyoyagira hiyo iria nduhu mundu agicirora kona ti njega ona cihoire mageca ona ituhite niwe withondekagira ndagutia muno we wa gwitigirwo ngoro yakwa ni yaguthathaia rucini rwa umuthi ngoro yakwa ni yakwambararia rucini ruru rwa umuthi gaturume kaririri muthamaki uri tha Ngai mwene hinya wothe ni ndaguthathaia ni ndakugoca na ni ndakwambararia ati ni guhetukira uhinyaru-ini witu ni kuo gocagirwo ni ndakunenehia muno ni ndagutugiria muno ni ndakwambararia muno we niwe ui ithaburia andu aria mari thiini wa thi noe gugikinya hwaini ithaburia andu aria gukorwo uragite noe ithaburia andu aria magukorwo mari muoyo Ngai witu niwe we hinya wa gwika uguo gutiri ngingihota gwika uguo ona iria cirainamirĩrwo thĩ itingĩhota kuheana ithabu ndakwambararia muno ndagutugiria muno ni ui aria mari aku marakuhunjia na mana uthingu ni ui aria marahenania ndagutugiria muno ndaguthathaia muno ndakwambararia muno wi wa gwitigirwo we wa kwambarario we wa kunenehio ni ndagutia ni ndakugoca ni ndakwambararia mwene mioyo itu oe muigana wa miaka iria tugutura guku thi undu ucio wi meciria-ini maku ni ndakugoca muharagania wa thu citu nowe Ngai muhurunja wa thu citu nginya aria marerireria mioyo itu mamitware ukiri-ini rogocwo we utatuneanite meririria-ini na hinya-ini na moko-ini mandu aria meriragirie gututamburanga ndagutia ni uhitho waku ndakwambararia ni ugitiri waku ndakunenehia ni guturuirira Ngai witu we wa guthathaiwa muno Ngai witu we wa kugocwo muno uratura witigiritwo guku thi uratura weinamagirirwo uratura wambararitio ni tondu we Ngai no gutura we Ngai ritwa riaku ni itheru ritwa riaku ri hinya
Rĩtwa rĩaku rĩrĩ ati ndatĩa uge waku, ndatĩa uge waku. Wi Ngai mũnene, wi Ngai mũtheru, wi Ngai mwĩhokeku, wi Ngai wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, wi Ngai wagĩrĩire kwambarario. Ngai wi Ngai, wi Ngai nginya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, wi Ngai nginya kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, wi Ngai we. Ngai wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, nĩwe Ngai, nĩwe nũgũtũra ũrĩ we. Ndakũnenehia mũno, uge waku nĩ wambararĩte, na noguo ndaroka kwambararia, nĩguo uge ũcio ndoka kwambararia, na njuge gũtirĩ uge ũngĩ ũkĩrĩte uge waku. Ũrogocwo, ũroambarario, nĩ tondũ wĩ Ngai. Kiugo gĩaku kĩrĩ hinya, gĩkĩ gĩakinyire Jordan ona kiugo ĩgĩcoka na thutha. Nĩ ndagũtĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũrogocwo mwene rĩera rĩrĩ, mwene ũhoti wa maũndũ maya mothe, ũrĩa ũtũhete kanya ga kũhunjia kũhetũkĩra Theophilus Television. Niwe ũhingũrĩte mũrango wa YouTube, niwe ũhingũrĩte mũrango wa Facebook. Ndagũtĩa mũno, wi wa gwĩtigĩrwo, wi wa kwambarario. Nĩ ndagũthathaiya na nĩ ndakũgoca. Ngoro citũ irothiĩ na mbere kũnyotera kiugo gĩaku, ngoro citũ irothiĩ na mbere kũhũtĩra kiugo gĩaku, nĩ tondũ nĩ kiugo kĩrĩ hinya. Nĩ ndagũthathaiya, nĩ ndakũgoca na nĩ ndakwambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo. Ndakũnengera studio ya Theophilus Television, ndaita thakame ya Jesũ Kristo ngĩmĩtherithia na kũmĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, nĩ tondũ wa hinya waku na nĩ tondũ wa ũhoti waku. Ndamũra tũtarũ tũtũ tũhete, gatarũ ka YouTube na ka Facebook, ona TikTok na kũrĩa kũngĩ tũrahunjia. Ndaria thakame ya Jesũ Kristo, ĩtĩkĩra tu ũguo wetĩkĩrire kũhunjia wĩ gatarũ-inĩ Jesũ Kristo ka Petro, ĩtĩkĩra tũkũhunjĩrie. Ndagũthaitha tu, ona kũrĩ ona waganu na gwĩkĩtwo ũrĩa wothe kũrekwo, ihinda rĩrĩ ũheanĩte tũtarũ tũtũ, reke ĩtĩkĩra tu. Ndahoya tu ũgwĩtĩkĩrĩka, ũreke tũkũhunjie thĩinĩ wa Theophilus Television, reke tũkũhunjie thĩinĩ wa YouTube, reke tũkũhunjie thĩinĩ wa Facebook, reke tũkũhunjie thĩinĩ wa TikTok na Instagram na indo iria ingĩ ciothe tũrahũthĩra. Ĩtĩkĩra tu twarie kiugo gĩaku. Ndahoya kibali tu, manake Biblia inasema kwamba una uwezo wa kufungua mlango ambao umeufungua. Mwenyezi Mungu, hakuna wezaye kufunga. Unapoufunga hakuna wezaye kufungua. Nguvu zote na mamlaka ni zako, uketie kwenye kiti chako cha enzi. Naomba kibali asubuhi ya leo, ninapolitangaza neno lako, nipe kibali tu. Naomba kukubalika kwa wazee, kwa wamama, vijana pia. Nipe kibali kwa watoto wachanga pia, Mfalme uishie milele. Ninakuabudu sana na kulitukuza jina lako. Nĩndagũtĩa na nĩndakũnenehia. Ndarathima Theophilus Television, ndarathima Theophilus Media Network Limited, ndarathima Theophilus Churches, ndarathima Theophilus Servants, ndarathima Theophilus Members, ndarathima Theophilus Television Members, ndarathima Theophilus Online Members, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ona Theophilus workers othe nĩndamarathima. Ndaria ũtugi wa Ngai na ndaria tha cia Ngai na ndaria wega wa Ngai no ũtugi wa Ngai. Ũkĩmarathima ndũkae kũndiganĩrwo. Ndakwambararia na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ wagĩrĩire kwambarario na nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo. Wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mũtheru. Ngai ũrĩa arĩ we. Ngai wa ma nĩwe. Ngai mũtheru nĩwe. Ngai ũrĩa ndoka kũhunjia nĩwe. Wĩ Ngai, nĩ ndagũtĩa tu. Ndatĩa ũtugi waku, ndatĩa tha ciaku na ndatĩa ũnene waku. Wagĩrĩirwo gwĩtigĩrwo na nĩ wagĩrĩire kwambarario. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩroambarario
na rirotogira ni tondu wikai na ni tondu wi munene thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi ndahoya na ndacokia ngatho. Tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware mageri-inĩ, no gũtuonokia ũrĩa tuonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Toka kore wegai Gai mwana hinya Gai oreda nyige Niwe wehera yeruo Wehera yeruo Karutorora ruothe TV Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wiho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ tondũ wa Ngai kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ thĩinĩ wa Covenant Prayers, na ngona tũtiĩrĩganĩte na inyuĩ, na ngakĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Mũthenya wa ũmũthĩ ũigue ũiganĩire na ũigue wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV Murata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani nĩgetha tũtungate Ngai ũyũ na tũgoce Ngai ũyũ na twĩtĩkie Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tũtiĩrĩganĩte, twĩrĩgaine o Monday Prayers, na Ngai witũ nĩ akoretwo mwĩhokeku, Ngai witũ agakorwo mũthingu, na Ngai witũ agakorwo nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. O harĩ ũrĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte, ndaria kĩrathimo na ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Tũkĩambĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na ũigue ũtĩkanĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai witũ, na ũigue ũhotanĩirwo nĩ Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Tũtanathiĩ na mbere mũno, ngwenda gũkwĩra nĩ ihinda rĩega rĩa kũhoya nĩgetha tũrie kĩambĩrĩria kĩega na Ngai witũ etĩkĩre gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na Ngai witũ etĩkĩre gũkorwo agĩtwarana hamwe na ithuĩ. Wega na ũtugi wa Ngai nĩ wake, tha cia Ngai irogũkinyĩrĩra ũrĩ o harĩa ũrĩ. Nĩ njũĩ nĩ wĩharĩrĩirie nĩgetha tũtindĩke mbere ĩno, tuone ningĩ harĩa tũkũmĩkinyia tũteithĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tũrĩ thĩinĩ wa thikũ ya 23. Hau ũrĩ nĩ ũhamũrĩte tondũ nĩho rũngiĩ na magũrũ maku, na niwe ũkuĩte presence ya Ngai, niwe ũkuĩte ithandũkũ rĩa ũira na ithandũkũ rĩa Ngai,
tondu we niwe wamuritwo. Uguo o hau uri niho tugwitiria uthamaki wa Ngai wi angikorwo wi wira, angikorwo wi mucii, na wigue uiganire ni tondu wa Mwathani. Kei tuhoe. Ngai ndahoya gutherio na kuiguirirwo tha niwe. Ndahoya Ngai kigongona kia ma undekere mawihia na mawaganu makwa. Ririkana ndi mundu wa kumbanirie na ndaka na rukungu rwa thi. Ririkana ndi wira wa moko maku Mwathani, nikio ndahoya gutherio na kwamurwo na kurekerwo niwe. Twitikirie gukorwo turi thiini wa wira waku, thiini wa kigongona giaku Mwathani, tukwambararie na tukugoce na tugutie na tugukumie. Jehova, ni thengio ni tondu ni tutigithukanitie na mbara cia mithemba mingi, ni uturuwiriire na ni utuhotanire na ni wikite maundu ma kugegania mohotani. Ndatheria kigongona giki ndagika-ini ino na thakame theru ya gaturume, ndagitheria na mwaki wa Roho Mutheru. Ndetikia wi Ngai uria utwaranaga hamwe na andu ake, ndetikia wi Ngai uria gutwarana hamwe na ithuĩ. Ngai ugututongoria na Ngai ugutunyita guoko, na Ngai ugutumiriria wega-ini muingi. Ndatheria mucio na thakame theru ya gaturume, ndautheria na thakame ĩrĩa ĩitikire mũtharaba igũrũ. Nditigithũkanĩtie na itũra rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ warĩo, ngaria ũthamaki wa Ngai no tugi wa Ngai ona hinya wa Ngai maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai tũiguĩrĩre tha, nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai tuonekanĩre. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mũrĩithi mwega, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũnyite guoko arĩwe. Ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũranyitanĩra thĩinĩ wa Covenant Prayers, mahoya marĩa makoretwo marĩ ũteithio mũno mũno kũrĩ ngoro citũ na meciria maitũ. Ũtungata ũrĩa ũkoretwo arĩ ũteithio mũnene mũno thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, Jehova ona Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũgatũrũĩrĩra na ũgatũhotanĩra. Nĩ ũnogoraga mĩĩrĩ ĩno itũ na nĩ ũmĩkĩraga hinya nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Nikio ndakwambararia Ngai wakwa na ndoiga wi mutheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndanyita ũgeni athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya Ngai kĩgongona kĩa ma ũthurĩte na ũkamũra mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩwe wonete arĩ wega ũmamũre na ũmathure, tondũ nĩwe ũĩ kĩrĩa wonete thĩinĩ wao. Rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa twĩhokeire. Twĩtigithũkanĩtie na magongona marĩa marutagwo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, tũgetigithũkania na magongona mothe mohoi wa mĩhianano, tũgetigithũkania na guothe na aragũri othe na hoi othe a ndaimono arĩa marongoragia ndaimono tũburi-inĩ na matũra na mĩciĩ ĩtiganĩte. Twĩtigithũkanĩtie na magongona mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩkĩrĩte rũirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru rũrĩa rũtangĩtuĩkanĩka nĩ Saitani. Rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra mũno. Ũthamaki wa Ngai witũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, nĩguo ndambararia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩguo ndatũgĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩguo ndanenehia. Ndoiga hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ona ũtorania wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, tuoiga wĩ mũtheru Mwathani. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ kiumia gĩkĩ, twahoya ũũgĩ waku na ũmenyo waku na ũtaũku. Maũndũ mothe twamaiga moko-inĩ maku, tũĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Ndaria kĩrathimo o harĩa mũndũ arĩ, arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ. Ngai kĩgongona kĩa makiugo gĩaku gĩtwĩraga no ta kũmwe. Ndaria kĩrathimo harĩa mũndũ arũngio, harĩa mũndũ aikarĩte thĩ, harĩa mũndũ ararutĩra wĩra. Ndaria kĩrathimo no tugi wa Ngai ũkinyĩrĩre andũ aku arĩa tũranyitanĩra nao, twĩ moko-inĩ maku. Tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, tũtigithũkanie na arĩa Ngai kĩgongona kĩa mendaga kuorota na kwananga wĩra waku. Tũtigithũkanie na thũ cia wĩra waku Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ wa harĩa tũrutĩte na harĩa tũkinyĩtie. Nĩ twakwambararia mũno mũrĩithi mwega,
tugikwira gutire ngai ungi tawe. Twahoya gwikirwo hinya niwe, twahoya gutongorio niwe. Itikira gukorwo wi ngai witu na witikira gukorwo ugitorana hamwe na ithui. Na niwe wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen.